Pastor Watson. Ndako gaithia muthikiriria, thank you Joy ni ndo ihinda riu na ingira maiki yaku please Joy. Thank you ngai akurathime. Ni ndagucokeria ngatho ona ni ndo wa gukorwo tugitwarana na muthikiriria ona ihinda riu twakorwo tukiingira mitambo-ini igiturekagia tukiingiraga no tugaga maundu mothe ni marutithanagia wira kwa wega kuri aria mendete Ngai. Ni tukoretwo na Sunday ta igiri uguo turathi kuingira tukagiana na mitambo no umuthi Ngai ni atuhotanira ni tondu ringi network ni ikoragwo igitugia fiu kuri a turi ni undu wa itumi itiganite na ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa wee wetikira gukorwo ukiingira mitambo-ini ni getha tukorwo tugitwarana kuga Ngai wa muoyo akurathime akuonekanire na agwike wega. Ngwendaga tugayane kiugo muthikiriria thiini wa ibuku ria Thaburi 124 na tukwambia oro muraini ucio wa mbere na Ngai ni egutũrathima. Ndenda tuingire thiini wa Thaburi 124 na ni njui Ngai ni egukorwo hamwe na ithuĩ na ni egutũrathima, ni egutuonekanĩra na ni egutuĩka wega tondũ ni ara rĩ mwena witũ na aratwĩciria maũndũ mega ma thayũ o marĩa meriragĩrio nĩ ngoro citũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kĩo tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi 124 that is Psalms 124 wambĩrĩrie mũraini wa ũcio wa mbere. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tiga Jehova ararĩ mwena witũ rĩ, Isiraeli rĩ nĩ makiuge ũguo atĩ tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanĩire ta mwaki. Ũguo nĩguo mwandĩki wa Thaburi arauga atĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, kana na Gĩkũyũ kĩngĩ tiga nĩ Mwathani ũrarĩ mwena witũ, Isiraeli nĩ makiuge na macokere ũguo atĩ tiga nĩ Mwathani ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ rĩrĩa iratũkĩrĩire nĩ ingĩratũmeririe o tũrĩ muoyo. Nĩ ũrĩa irarĩmbũkĩtwo nĩ marakara nĩ ũndũ witũ. Ndenda tũthome mũraini wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ na nĩcio ndakorwo ngĩgũthomera mũthikĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. Maũndũ nĩ maita maingĩ mũno tũtamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere the other unseen area of our lives. Kwĩ mwena tũtakoragwo tũkĩmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ, ũgakora maũndũ marathiĩ ũũ no gwĩthũ ikũbangĩire, gwĩthũ igũkĩrĩire, gwĩthũ iragwĩciria maũndũ moru, gwĩthũ irenda gũkũnina. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ nĩ cingĩratũmeririe oro ũrĩa o tũrĩ muoyo. No Ngai arakorwo mwena witũ, aratuĩka wa gũtũrũĩrĩra na aratuĩka wa gũtũhotanĩra. Na rĩrĩa tuga thũri, na rĩrĩa tuga ũguo nĩ nyendaga tũkararamia mĩonere na mĩcirĩrio. Tiga nĩ Jehova warĩ mwena wa Danieli rĩrĩa aikagio irima rĩa mĩrũthi rĩ, mĩrũthi ĩyo ĩngĩamũharũrũkĩire ĩmũtamburange ũrĩa yatamburangire arĩa maikirio thutha ũcio, thutha wa gũkorwo magĩũkĩrĩra Ngai, kwa ndungata ya Ngai. Na kuga gũkĩrĩra ndungata ya Ngai nĩ kuga nĩ Ngai we mwene mokagĩrĩra. Rĩrĩa Shadraka na Meshaki na Abednego makorirwo magĩikio mwaki-inĩ rĩ, na makĩaga kũhĩa nĩ mwaki rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, rĩrĩa thũ citũ iratũkĩrĩire na iracirio ũrĩa cingĩtũnina rĩ, haha nĩho mwandĩki arauga atĩrĩrĩ, mareciragia ũrĩa mangĩtũmeria tũrĩ muoyo, no marona tondũ njĩra ĩrĩa mangĩhota kuona, njĩra mangĩhota kũhũthĩra nĩ ya kũgera kwĩ mũthamaki. Marathondekithia kĩmũhianano nĩgetha ũrĩa ũtegũkĩinamĩrĩra rĩ aikio mwaki-inĩ. No tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, mwaki ũcio nĩ gũtũnina ũngĩratũninire. Tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, nake Daudi akiuga rĩ, rĩrĩa athire kũng'ethanĩra na Goliathu rĩ, nĩ angĩatuĩkire wa kũninwo. Nĩ angĩatuĩkire, we nĩ amenyaga biũ biũ, erora status ciake,
na arora Goliathu arora ndarĩ nguo ehumbĩte ya ita arora Goliathu ũrĩa ekumbĩte makuo maita na ũrĩa mũnene na ũrĩa ena hinya na ũrĩa ena experience ena kĩhoto gĩa kuuga atĩrĩrĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena wakwa rĩu thũ ciakwa rĩ nĩ ingĩrameririe rĩngĩ rĩ muoyo mĩaki ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ mĩaki yake tondũ rĩngĩ nĩ twaragia ũhoro wa mĩaki mũthikĩrĩria wakwa na ũgakorwo nĩ ũragerera mwaki-inĩ na ndũreciria mwaki ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo mwaki to ũcio waikirio Shadraka na Meshaki na Abednego kwĩ magerio ngoma citũbangĩire na igakorwo igĩtũrũithia mbara-inĩ na magerio maya nĩmo mahana ta mwaki rĩrĩa maratũkora na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ to hĩndĩ ĩrĩa ũrĩikio mwaki-inĩ ta Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera moritũ-inĩ nĩ rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera magerio-inĩ nĩyo mĩaki ĩrĩa twakagĩrio nĩ thũ itũ caitani nĩyo mĩaki ĩrĩa twakagĩrio nĩ arĩa matũthũire no tiga Jehova akoragwo mwena witũ rĩ tũngĩaninirwo tene kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ maũru no maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu ĩndĩ Jehova nĩ atuĩkaga wa kũmũhonokia kuma kũrĩ mo mothe ũngĩrora thĩinĩ wa Thaburi 22 Daudi agĩcakaya na agĩcaya nĩ maũndũ marĩa ageragĩra na thaburi ingĩ nyingĩ Daudi nĩ aracakaya na agacaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akorirwo akĩgerera no nĩ tondũ Jehova arĩ mwena wake ageragĩra thĩinĩ wa maũndũ maya mothe agatũrĩkanĩria maũru-inĩ maya agatũrĩkanĩria kũrĩ kũhĩtwo nĩ thũ agatũrĩkanĩria kũrĩ kũthiĩ kũrĩithia mbia kũrĩithia ng'ondu na kũndũ kwĩna nduba na gakorwana na mĩrũthi kũu akĩrĩithia ng'ondu na kũu guothe agatũrĩkanĩria nĩ tondũ Jehova e mwena wake auma hau agathiĩ agakorana na Goliathu na agatuĩka nĩ akũ agathiĩ kũhĩtwo nĩ Saulu agatuĩka nĩ akũ agathiĩ kũhĩtwo nĩ mũrũwe Absalom agatuĩka nĩ akũ gĩtũmi nĩ kĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwana witũ tũngĩrĩ amerie nĩ thũ ici ciothe itũraga itũhĩtaga nĩ thũ ici ciothe itũraga itwĩciragia ũrĩa cingĩtũmeria tũrĩ muoyo Isiraeli nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ tũngĩrameririo tũrĩ muoyo Danieli ageretie gũthitangwo kwĩ mũthamaki agagerio gũthitangwo kwĩ mũthamaki gũkarema nginya magĩkinya handũ magĩciria matuĩre kamũcoro ga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũhoya oro tiga mũthamaki mũthamaki agĩcaina watho ũyũ ndamenyaga nĩ mũrata we Danieli ũrageria kũhĩtwo kwoguo akĩona tarĩ o kaũndũ kega ecirĩtio kaũndũ kega arĩkia gũcaina nĩguo okire akĩrwo o mũthenya oro ũcio hwainĩ atĩ mũgithe ndũcainire watho ũrĩa wa kuuga gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩrĩ hoyagwo o tiga we wiki tu na maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa magwetire ũcio mũndũ mũyahudi ũratũreheire haha rĩ ndangĩtĩa watho waku namba wanu nĩ mamwĩta mũyahudi ti mũko wao na arabu nĩ mamũmenereria ndangĩtĩa watho wa mũthamaki na rĩrĩa mũthamaki aiguire ũguo rĩ tondũ viva ya Ngai yarĩ upon Daniel akĩmenya nginya watho ũyũ ũngĩgathondekwo rĩ ndũgũthondekagwo nĩ ũndũ ũrĩa nyendetwo kana nĩ ũrĩa ndĩĩtwo ũgũthondekagwo nĩ ũndũ getha Danieli atuĩke wa kũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩu arĩkĩtie kũheo nĩ mũthamaki na nĩ mamenyete atĩrĩrĩ watho wa Amede na wa Apasia rĩ ndũgarũrũkaga kwoguo mũthamaki arĩkia kwĩyoha na gwĩkĩra watho kĩara rĩ nĩ arĩkia na ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩka wa kũhonokia Danieli na rĩrĩa ikaikarangire atarĩ arathiĩ kũruta watho Danieli ikinya irima rĩa mĩrũthi rĩ makĩmwĩra mũthamaki weririkana watho wa Amede na Apasia ndũgarũrũkagwo kwoguo ũrĩa ugĩte we no mũhaka ũguo gũthiĩ na agĩkĩra Danieli atĩrĩrĩ wee nĩ ũgũgĩikio irima rĩa mĩrũthi no Ngai ũcio ũhoyaga hingo ciothe rĩ angĩrokũhonokia haleluya mũthikĩrĩria wakwa na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ũcio Danieli ahoyaga hingo ciothe rĩ agĩtuĩka wa kũmũhonokia Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi akĩrarania na mĩrũthi mĩhũtu ũtukũ mũgima na maandĩko makauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rwaroka gũkĩa tene mũno rĩ mũthamaki agĩũka ateng'erete tondũ nĩ endete Danieli na nĩ arĩ na kĩeha igũrũ rĩake na agĩĩta Danieli Danieli Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩ akũhonoketie nake rĩrĩa aiguire mũgambo wa Danieli akiuga Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ ahingire tũnua twa mĩrũthi hatirĩ ũru wĩnjĩkĩte rĩ mũthamaki akiuga Danieli arutwo irima rĩa mĩrũthi na nĩ ngenagio nĩ handũ hau mũno tondũ
Rĩu matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩugire nĩ tondũ Danieli nĩ aikirio ũrĩa watho ugĩte atĩ ũrĩa ũtekũinamĩrĩra mĩrũthi aikio, no gũtiugĩte na ndakarutwo. Koguo arega kũrĩ ũyũ akĩrutwo. Nake mũthamaki agĩcoka oroho akiuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ ta gĩikio ihoi nĩgetha kĩhoto gĩkĩonekane. Haleluya, amen, mũthikĩrĩria wakwa. Na magĩikio irima-inĩ rĩrĩa rĩa mĩrũthi. Na a Bible records, the Bible records, atĩ the lions were not patient enough to wait for them to come to the ground. Mĩrũthi ndĩarĩ patient enough kũmeterera moke thĩ ya mathaganaga rĩera-inĩ. Why? Tondũ Ngai ndarĩ mwena waho. Danieli akorirwo ũtukũ mũgima mena Ngai kũu, na ndatuĩkire wa kũrĩo nĩ mĩrũthi. Koguo na rĩrĩa ũgũkorwo mĩrũthi ĩkũmokeire rĩ, na Ngai akorwo mwena waku rĩ, gũtirĩ mĩrũthi ĩgũkũrĩa. Rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera magerio-inĩ mahana ta mũrindanio wa rũĩ rĩ, kana ta mwaki rĩ, ũguo Shadraka kana Meshaki na Abednego maikirio mwaki-inĩ maregete kũinamĩrĩra mũhianano rĩ, na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ wa kana akĩonekana mwaki-inĩ agĩcera hamwe nao, na andũ acio othe mationekaga mena ũndũ marekwo nĩ mwaki. Na mũthamaki akĩrora akiuga atĩrĩ, na githĩ tũtikirie andũ atatũ mwaki-inĩ, na rĩu ndĩrona andũ ana. Na ũndũ ũrĩa ũrangegia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa kana aroneka tarĩ mũrũ wa Ngai. For the first time kũgweta mũrũ wa Ngai thĩiniĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mũthamaki akiuga na wa kana ena riri wa mũndũ mũrũ wa Ngai, agĩathana marutwo. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa marĩkirie kũrutwo thĩiniĩ wa mwaki rĩ, gũtiarĩ matianungaga ona gatogo ona kanini. Na arĩa maikĩtie nao mathi kũmaikia, mwandĩko maugaga atĩ nĩ mahĩaga makĩmaikia. No aya marĩkia kũrutwo gũikio mwaki-inĩ, maikirio kĩrĩa gĩothe kĩamohete nĩkĩo kĩahĩaga, no matiahĩaga. Gĩkĩhĩa makĩohoka na magĩkorwo me furi, makĩambia gũceraceranga kũu mwaki-inĩ. Na rĩrĩa maumire nginya gacuĩrĩ ka njuĩrĩ na nũyũ ũrĩa ĩhuragio nĩ mwaki, matiarĩ kandũ kahutĩtio nĩ mwaki. Kũnunga matianungaga ndogo. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. Mũthikĩrĩria, na niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrenda tume nakĩo. Mwaki ũcio warĩ na Danieli noguo tũkoretwo tũgĩathĩrĩrio nĩ thũ. Mĩrũthi ĩyo yaikĩirio Danieli rĩ, noyo tũkoretwo tũgĩathĩrĩrio nĩ thũ. Mĩrũthi ĩno yaikĩirio Daudi rĩ, noyo tũkoretwo tũgĩathĩrĩrio nĩ thũ. No mĩaki rĩ, mĩaki noyo yacokire. Mwaki oro ũcio rĩ, noguo waikĩirio andũ acio maikĩtie Shadraka na Meshaki. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mwaki no o ũrĩa mwaki o ũrĩa wacinire waregire gũcina Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, nĩguo waikĩirio andũ aya maikagia Shadraka na Meshaki na Abednego. Na maandĩko makauga atĩ nĩ wa macinire. Mwaki no ũrĩa andũ mwĩrĩ na nyama no iria, no ũtiganu nĩ kĩ? Ũtiganu nĩ rĩrĩ, Jehova arĩ mwena wa andũ aya. Koguo matiahĩaga, mwaki ndwamaninaga, matiarĩagwo nĩ mĩrũthi. Koguo rĩrĩa Jehova e mwena waku rĩ, mĩrũthi ndĩgũkũrĩa. Ũrĩrĩithagia tũbũri, mũrũthi woka ũkaũraga. Ũrĩikagia irima rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩgatuĩka piro yaku. Gĩtũmi na ũtiganu nĩ kĩ? Nĩ Jehova wĩ mwena waku. Nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ rĩ, rĩrĩa andũ aya othe matwĩcirĩtie ũru rĩ, mangĩatũninĩte tene. Danieli ndangĩahotanire na andũ aya e wiki, no tondũ Jehova arĩ mwena wake rĩ, Ngai agĩtuĩka wa kũmũrũĩrĩra, Ngai agĩtuĩka wa kũmũhotanĩra, Ngai agĩtuĩka wa kũmuonekanĩra, na akiumĩra na ũhotani. Na arĩa marĩkĩtie kũmũthitanga maikio mwaki-inĩ ũcio rĩ, mwaki o ũrĩa, na kĩu nĩ ndĩrenda ũnyite mũthikĩrĩria wakwa, mwaki no ũrĩa, na mwĩrĩ na nyama iria ciarĩ na Danieli nocio ciarĩ na andũ aya. Gũtirĩ, ti atĩ aya marĩ na mwĩrĩ wa maguta nake Danieli arĩ na mwĩrĩ wa maĩ. Sorry, Shadraka na Meshaki na Abednego atĩ marĩ na mwĩrĩ wa maĩ. Acha, mwaki no ũrĩa, mĩĩrĩ no ĩrĩa, ũtiganu rĩ wa kũgiria kũhĩa rĩ, nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na Jehova warĩ thĩinĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Nĩ kwarĩ na Jehova warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya na ingĩkũringĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, mĩrũthi ĩno rĩ ĩrerwo rĩ, magerio maya rĩ, na mĩaki ĩno tũraria ũhoro wacio rĩ, nĩ andũ arĩa Shaitani arahũthĩra thikũ ici. Tondũ nĩ ũgwĩkora thaa ici wĩ mwaki-inĩ, nĩ ũgwĩkora wĩ mĩrũthi-inĩ, no kati mĩrũthi ĩrĩa ya mũtitũ ndĩraria ũhoro wayo thaa ici ĩ, nĩ magerio marĩa
magerio mangi magwakanire ta mwaki magerio mangi makutengeretie ta muruthi no ndirenda gukwira atiriri utiganu ni riri ni Jehova gukorwo mwena waku okorwo ni ugwitikira Jehova akorwo mwena waku muthikiriria waku ari hallelujah praise the lord okorwo ni ugwitikira Jehova muthikiriria ni ndirenda unyitire handu haha na ni ndirenda harumie na ndukaharekie akorwo ni ugwitikira Jehova akorwo mwena waku ucio niguo utiganu maya maundu mangi mothe tukoragwo namo mau matire na bata na matira makania kiria kira bata na kiria kira makania ni Jehova akorwo mwena waku okorwo Jehova egukorwo mwena waku gutira makania niki ugukorana nakio gutira makania ka ni muyuro wa mai gutira makania ka ni magerio mahana mwaki ka ni kufutwo rafutwo wira ka ni guikio raikio mwakini kana ni guikio raikio rima ria miruthi Danieli arikia kugera maundu-ini mau mothe ri he kiugo atutigiire kiugo twendete muno na ni tugaga na ni tuhuthagira na ni ngwenda gukugaithiria muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa na ni ngwenda uthome thiini wa Danieli 11 muraini wa 32 muthikiriria Danieli 11 muraini wa 32 ukauga atiriri reke tuthome nawe hau muthikiriria Daniel 11:32 Madiko makauga atiriri na njira ya wa nyabie 32 thati reke thigari imwe ciake ni igathie ithahie hekaru ona itura riria gireire ririgire wega ni ikageria ni ikagiria magongona ma njino maria marutagwo mithenya yothe macoke kurutwo kuo na ikarugamia kuo kindu githahu na magigi na njira ya wara ni ikarehithiria andu aria matirikite kirikaniro kia kiria githeru haha niho guguthomagira no andu aria moi ngai wao makeyumiria na marue nake iyo ni Danieli 11:32 na ni guguthomera version ingi ya gikuyu irauga atiriri no nao andu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru nio agathahia makiria amaguciririe na ndeto cia wara no riri andu aria magakorwo moyaine na ngai wao ni makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba reke njokere yo ndaigua teroka wegega nao andu aria mendaga guthukia kirikaniro kiria githeru ri nio agathahia makiria amaguciririe na ndeto cia wara no riri andu aria magakorwo moyaine na ngai wao nio makagia na hinya makiria na mekage maundu ma ucamba ngai arohe ogoci andu aria magakorwo moyaine na ngai wao wega ri ta mundu ta Shadraka na Meshaki na Abednego ri acio ni nguga ni moyaine na ngai wao wega mundu ugwitwo Danieli ni nguga ni oyaine na ngai wake wega ni makagia na hinya na meke maundu ma ucamba we ni uyaina na ngai we waku wega muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi kiu nikio kiuria kiringienda gukuria ni uyaina na ngai waku wega muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa kiugo kia ngai giatwira atiriri andu aria magakorwo moyaina na ngai wao wega ri ni makarugama na hinya magie na hinya na meke maundu ma ucamba nituona mundu ugwitwo Danieli akirugama akagia na hinya na ageka maundu ma ucamba muthikiriria na akirega kuhoya muhianano tondu nio yaina na ngai wake wega Shadraka na Meshaki na Abednego makirega kuinamirira mihianano tondu ni moyaina na ngai wao wega Daudi akiuga ndaretigira Goliathu riria ariu a nyina riothe mari akuru kumukira na Isiraeli riothe rionaga Goliathu rigaticuka na thutha rikora muno agikorwo yaine na ngai wake wega na akiuga nie kurwa na Mufilisti ucio na riria mangethanagira na Mufilisti Mufilisti ni ambirie kwiyata na ngai ciake na kunyarara ngai wa Daudi no Daudi he kiugo kimwe tu amwirire ati we ukite na itimu ria muthecereri
na ruhiu rwa njora nago no nie njukite na ritwa ria Jehova Ngai wa Isiraeli uria unyararite koguo ri nio yaine na Ngai wake wega kiugo kiria ndirenda unyite muthenya wa umuthi ni atiriri number 1 ukorwo uyaine na Ngai waku wega number 2 wamenyana na Ngai waku wega ukamenya ati Jehova e mwena waku tondu nikio turakora andu ayo the makiuga atiriri tiga ni Jehova urari mwena witu ri ni tungira meririo ni thu citu twi muyo magerio maria maratukora thiku ici no tukorwo twi kundu tutaraikio kwi miruthi no tukorwo gwi kundu tugutaraikanio mwakine no kuri o miruthi ya mutheba na mutheba iragukora na ni njwi riria ndirari ugwo kwi mundu uraigwa maundu maria aragerera ni ta mau ndirari uhoro wa mu ma miruthi kwi maundu maria aragerera akaigua ni ta mwakine araikio kwi maundu maria uragerera ukaigua tari muiyoro wa mai uragerera no ndirenda gukwira atiriri kiugo kiria twathoma muthenya wa umuthi na kiria ngwenda kigie na hinya na winyitire ni atiriri excuse me ukorwo umenyanite na Ngai waku wega gukorwo umenyanite na Ngai waku wega muthikiriria wakwa nikuo gugukiria maundu-ini maria mothe maigitwo ni thu ciaku gukorwo umenyanite na Ngai waku wega kiugo kia Ngai handu hangi ndirathomaga atiriri tungituika agwathikira Ngai na tutie mathani make mothe kumenyana na Ngai wega na gutie mathani make mothe thu iria ciothe itukirire citirä hä ndä cigatuona na nä tuona å guo na andå acio twakorwo tå gä thoma ndigåtinda ngä gä cokera hau no nä tuona Ngai nä atuä kire wa kwä yonithania na gå conorithia thå nä tondå nä moyaine Ngai na Ngai wao na nä makoretwo makä hingia mathani ma Jehova ithuä kå rä a tå koragwo tå kä gwä ra kä gananio-inä nä kuo ndä renda tå korwo tå kä rora o må ndå erore erore na ethuthurie eyå rie nä kä kä rä a kä ngä eyå rie nä kä gä koragwo gä gä thiä na mbere wä yå rie mbara iria ndä rarwa rä mumirira wacio niku kiria uhotani ungiuma naku ndirenda gukwira kuria uhotani waku gukorwo kiuma ni gukorwo uyaine na Ngai waku wega na muthikiriria wako wakorwo uyaine na Ngai waku wega gutire thu igagwitiria gutire muguthitangi ugathie afanikiwe gukorwo akiharirya maundu ma gutuma ufutwo wirainye maundu ma gukunyararithia na gukumenithia meciragia Danieli ni kumwika maramwika uru na magaikara thi na magacoka makauga mati megutigirira Danieli ni afutwo ni muthamaki na ni mamuikithi irima ria miruthi no mekorire nio maraiki irima ria miruthi ndacoka thiini wa ibuku ria maandiko meru ni ngukora he hindi gikundi kia more than 40 Jews maugire matikuria na matingenywa o nginya matigirire ati mundu ugwitwo Paulo ni anyitwo na nio ni mamunyita na ni mamuraga na kiria kiratuma Paulo anyitwo na oragwo ni gukorwo ni ahunjitie kiugo kia Ngai ni gukorwo wira uria akoretwo akiruta ni wamaturaga na tondu Ngai ari mwena wake if the Lord was not on his side utuko ucio more than 40 Jews maugite matingiria na matingenywa can you think of this matikuria na matikunywa nginya matigirire ni moraga Paulo ore wao nake Ngai agikorwo atemeire njira Paulo njira gacira kari uriro o toguo akorirwo atemeire Shadraka na Meshaki na Abednego na Danieli nake Paulo agikorwo tu utuku riria mamwetereire ngitini Ngai akimutemera gacira kangi akiuma na magitugwo o mohetie ngitini riu tutakimenyaga kana ni makiunira mwihitu ucio na ni njui no nginyagia ni maunira uhio maugite ati matikuria kana manyue matari maroraga Paulo koguo kiugo ni atiriri nginya riria Ngai ari korwo tiganao Jehova urari mwena witu Ngai akorwo mwena waku muthikiriria wakwa gutiri hindi uru uri kunina mauru ni maingi makoraga mundu uria muthingu niguo Daudi arandika no gutiri ono omwe utuikaga wa kumunina ni tondu Jehova okaga akamuhotanira kuri mo mothe uguo niguo kiugo kia Ngai kirarikia ndirenda kurikia nawe hwaini wa muthenya wa umuthi muthikiriria ngwire atiriri uige mathani ma Jehova mothe wihokage Jehova na ngoro yaku yothe ucoke umenye atiriri Jehova e mwena waku ri na Jehova egukå nä njåä nä å Jehova angä korwo mwena waku gutirä å ru å ngä gå kora na nä kä gä tå maga tå korwo nä maå ndå maratå ritå hä ra tondå nä tå regaga kå hingia mathani ma Jehova rä ngä nä tå må giragia akorwo e wothe mwena witå nä tå regaga kå hingia mathani mothe tå kahingia mamwe no reke twä hokage Jehova na ngoro citå ciothe mbara iria ciothe tå racemania nacio nä arä tå rwagä rä ra maå ru marä a mothe marä tå koraga
ni arituruagirira ario thamatuciragia uru nio marikora gichonoka niguo tuona mundu ugwitwo aria maikagia Shadraka machonokire Danieli machonokire aria mediria Jusufu magichonoka andu othe mokagirira andu a Ngai ni matuikaga agucionoka kungikinya mundu uria mwihoki Jehova ni atuika wa kurugama na guthina mbere na kurugama kwihoka Jehova ona riria Jehova utarona te mwihokeku hindi iyo kwanja niguo ukoragwo muwocipite na njira iria nene na iria yagirire muno ndenda tukinyia hau muthikiriria wakwa na ngikorwo njoi wi hakuhi wi karibu nigetha tukorwo tukirikia na Ngai ni guthii na mbere na gukurathima ni ndacokia ngatho ni undu wa muthikiriria ucio twakorwo twi nawe na we wakorwo ugituthikiriria nawe ugukorwo ugituboro njuge Ngai wa muoyo akurathime akuonekanire na agwike wega na nginya riria turikorwo tugicemania hindi ingi njuge ihinda na mathaa ni cia Mwathani ni egukorwo agitucemanithia na ni tugukorwo tugithii na mbere na kwaria kiugo kia Ngai o ta uria Ngai egukorwo agituhotithia na agituhe hinya ni tondu kiugo kia Ngai kiugaga maundu mothe ni marutithanagia wira kwa wega kuri aria mendete Jehova kuri aria metitwo na gitumi giake haleluya praise the Lord we wakorwo wihokete Jehova menya maundu maku no mariagira uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira ndihota kumuthoma tondu ndirahota gukorwo ngimuona muthikiriria no njuge Ngai wa muoyo amurathime nawe guka kuthikiriria baadaye Ngai wa muoyo amurathime amuonekanire na amwike wega na nginya riria turikorwo tugicemania ringi tuthie na mbere na gwitikia Ngai na kwihoka Ngai na maundu mothe tukorwo tukimenya atiriri twareka Jehova akorwo mwena witu ona miruthi yuke ona tubangirwo guikirima ria miruthi ona tubangirwo gwikwa atia maundu-ini maya mothe Ngai witu no egukorwo agituhonokia tondu e mwena witu Ngai ni akoragwo mwena wa andu aria mamutuaga Ngai tondu iyo niyo nature ya Ngai witu ni ndakena niwe gukorwo wi hamwe na ithuĩ muthikiriria witu muthenya wa umuthi na ni tuguthii na mbere na gukorwo tukigwatanira riria riothe Ngai aritunyitithanagia na agatuhotithia kiugo kia Ngai kiugaga maundu mothe ni marutithanagia wira kwa wega kuri aria mendete Jehova na kuri aria metitwo na gitumi giake maundu mothe ni mararuta wira kwa wega kiugo kia Ngai gigatwira atiriri ira andu aria athingu maundu mao no marigacira maundu maya turerwo ni mega ni marigacira ri ni kuga ndagika iyo turerwo ni marigacira ri matiragacira matirathime wega kuri na maruo mekuo kuri na mahoya turahoya matari macokie kwi na gweterera twetereire kwi na moritu turacemania namo no tukerwo atiriri ira andu aria athingu maundu mao no marigacira Jehova agikorwo mwena waku ri na atuike wa gukuhotanira ri it means he handu uragerera it means kwi mbara urarua it means kwi moritu uracemania namo no Jehova ariukaga agakorwo mwena waku agatuika wa gukurwirira agatuika wa gukuonekanira agatuika wa gukugira na njira ni tondu ni Ngai uragwiciria wega ni Ngai urakurwirira ni Ngai urakugira na njira tondu ni Ngai witu ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na aratwiciria maundu mega muthikiriria na reke tuthii na mbere na kwihoka Ngai ucio na gwiciria uhoro wa Mwathani uyu ni tondu aratwiciria maundu mega na mathayo ni ndakena ni undu ihinda riu twakorwo tugithii na mbere oro wega na njuge Ngai wa muoyo amurathime amuonekanire na amwike wega nginya riria ringi turicoka gukorwo tugicemania ndenda Joy akorwo agiuka okorwo twi hamwe Joy na nigetha tuthii na mbere na guka turikiriirie na Ngai wa muoyo ni kumurathima amuonekanire na amwike wega muthikiriria ndenda Joy akorwo akiingira karibu Joy nigetha tukorwo tugithii na mbere na Ngai ni egutorathima ni egutuonekanira na ni egutuika wega karibu sana angikorwo ni urajikwa na ngacokeria thikiriria riothe twi hamwe ona kungikinya ndirahota gukorwo ngimuona ni undu wa setting siria ndi nacio muthenya wa umuthi na ndirenda gugitikia maundu mothe no marathii na mbere makirutithanagia wira kwa wega ndirenda gwitikia everything is working equally together for good unto them that love the Lord koguo njuge Ngai wa muoyo amurathime muonekanire na amwike wega na ndirenda kuhoya nigetha tukorwo tukihinga mitambo na Ngai ni egutorathima reke tuhoe ni twagutia Ngai na twagucokeria ngatho muthamaki mwega na muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengi ni undu wa ciugo giaku ciu twakorwo tugicia Ngai mwega na muthingu ni twakwambararia na twagutugiria na twagutia twakwirekereria na twakwinyihiria hwaini wa muthenya wa umuthi thiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai mwega na mũthingu tũhe hinya na ũhotani
atua gukorwo tukiruta wira waku ngai ni tondu niwe twitite na gitumi giaku ngai ndaneana muthikiriria wa muthenya wa umuthi moko-ini maku ngai na uria wothe twaria kiugo giaku reke kirute wira kuri mundu wothe wathikiriria na uria ugukorwo agiuka guthikiriria reke wega waku utuike wa gukinyira mundu o mundu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ni twagutia ni twakunenehia twakwenda na twakwirekereria maundu-ini mothe ngai na twahoya hinya wa guthii na mbere na kuruta wira waku ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ni thengi undu wa mitambo ino nayo twamihoera hinya ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na ndungata ciaku ikoretwo ikienda gutonya mitambo-ini ino na ni ikoretwo ikihingicika twacineana moko-ini maku ngai aria maria mitambo-ini ino na tutinahota gukorwo twi hamwe nao ndamaneana moko-ini maku ngai nao aria makorwo ringi magitatiso ni guka tukiumaga na metiria grace na viva yaku mwathani mwega na muthingu ni kuri na acio maroka after this onao ndamarathimithia mbere yaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona joy kuri ari ngai nindahoya murathime umwonekanire na umwike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi nacio ngumo na ngoci na gĩtĩo ngai mwega na mũthingi witũ rĩrĩ ciaku twakwĩrekereria na twagũtũgĩria na twagũtĩa na twakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩ o mwathani na mũhonokia witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen God bless you nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa njuge ngai wa muoyo amũrathime amwonekanĩre na amwĩke wega nĩ twakena nĩ ũndũ wa we wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngai arotũteithia tũthiĩ na mbere tũkĩgwatanagĩra na nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ may the Lord bless you and bless you and bless you tuge ngai amwonekanĩre na ĩcangararĩte na rĩtwa rĩerũ ta ũtheri wa rũcinĩ nĩ tũracokeria ngai ngatho nĩ gũtũcenjeria rĩtwa na rĩu tũrĩtagwo King's Voice Media Services nĩ twĩhokeirwo ũtungata mwerũ na mĩbango ya ngai no nginya ĩkinyanĩre ngai menyerera ndikagwe o ta ũrĩa ũnjĩrĩire na ndũkareke ũru ũndorie ũkai inyuothe tũtambũrũkie kiugo thĩ yothe mũtambo-inĩ wa King's Voice Media Services gũkũ titakuo kumagwo